Mathaine mathainya cia kiroko niguo mashabiki ya timu ya Harambee Stars mambĩrĩirie gũkinya kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mehumbĩte matonyo ma timu ya Harambee Stars gũkũ ningĩ aingĩ ao megwatĩire bendera ya bũrũri wa Kenya. One tribe, one nation. One tribe, one nation. We are here today to celebrate Kenya, to show our patriotism. Mekĩra-inĩ ona matuka-inĩ onjoria matinda mahanda makĩendia t-shirts na ikĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ. Mĩhari mĩraihu ya kũingĩra kĩharo-inĩ ndĩngĩthemekire gũkũ borithi magĩthingatithia ũgitĩri gũkuhĩ na kũraya na kĩharo gĩkĩ. Welcome to Kenya. In Kenya we have two people, the political class who loves themselves and they dominate with selfishness. Lakini we want to tell them, we as Kenyans, in as much as you have taken all the tickets, we know you are in your own world. We the Kenyan people, we have come, whether you have taken all the tickets, we are here in the spirit of oneness as one tribe, one nation, to support our Harambee Stars. Here today to celebrate Kenya, to show our patriotism. Nĩguo gũtigĩrĩra nguraro ingiumana na mũhatĩkano na kana ũndũ ũngiumĩra, rũhonge rwa mũtharaba mũtune ruma cemba na ambulance ceceni-inĩ itiganĩte. Nao na gũtuĩka nĩ kũrĩ na barabara iragwetetwo kũhingwo, ngari cia ũkui wa mũingĩ ciatinda magetha-inĩ. Birigiceni ya borithi yuma ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Kama vijana wamekubali kujitokeza leo kushabikia Harambee Stars, tutatoka kwa uwanja na ushindi na tutashinda hii kikombe. Kenya looking to advance their cause, looking for a goal, and they find it brilliantly in added time. It's Austin Odhiambo. Thutha wa mbĩtĩka ya Kenya na Congo, Harambee Stars igacemania na Angola tarĩki 7, tarĩki 10 icemania na Morocco, na tarĩki 17 timu ya Zambia. I wish all corporates zingeambiwa we come together na tulipia maboy wote game. And in fact, in the next 1 week, that is the petition yenye tutafanya. I will write a public petition to all the companies za Kenya. Tukuje pamoja, hawa wase wote, hawa ni Wakenya wetu. Na kuingia ticket, kuna za 1000, kuna za 500, kuna za 200. Tunaweza lipia hawa wase wote. Kenya na Congo icemanĩtie maita kenda, Congo ĩkĩhota maita mana. Kenya matatũ na mbĩtĩka 2 cia draw. Ũmũthĩ maũndũ magĩcenjia o rĩngĩ thutha wa Kenya kũhota. Lays it off now. It was the near perfect layoff, but the finish was not there. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.